mutumia etagwo Nyambura agiuka ngimwira uria twari free nake ngimwira uria kurathire na mbere ngimwira situation yakwa ri hana ngimwira ndireciria atiriri tondu ndahota kuremererwo ni maundu ri nyumba ino ri oke kuria ndi nakiuga atiri problem riu niguo okire na magiuka na ciana na tukiambiriria guikara na tugikara but tutianinirio na wiki igiri atacokeire mutugo uria wa kuhuraga ngoka guteithurwo ni andu oi ndutie gutengera ni mwacoka no mwirorei ni twacokereria na part 2 ya rugano rwitu na Carol Njeri ndimwirire turima guku na andu maginya tureke rugano ruru tondu ruma ruraihu hanini na angikorwo hihi ndukuonete part 1 ya rugano ruru ni ngumwikirira haha comment section ni ngumipini haha ni groupini haha kiunikio gikuyu kiega nigetha uhote kurumaniriria umenye rugano rwa mbere ri ruma atia episode ya mbere na ruru twina ru guikaro hau tukiendelea na rugano na Karo tuma haria riri muthuri ni oho ni anyitwo nioka arekio riu auma prison akwira Karo guku nduraikara gitumi kiariki ni ndingimenya gitumi kiariki tondu noigo ni mundu koretwo remand na ni thia kumu visit ngathia nginya na atumia kanitha sorry muthenya uyu ima ni andiamenyire uria arutwo thiini na ima atia okire kwa guthaguthwo murango ngiona niwe ndahingura ri ndaingirire arugamira murango-ini akinjira nyume thie kana anjurage akinjira it's either nyume thie kana anjurage na acoke njera na no ekumwo gwima njera tondu ithe na mbia no niiri ndakua ni ndora na gutie mundu wa kumurumirira tondu ndiri aciari na andu aitu ni useless ona niwo mateithagia cio nicio ciugo icio nicio iria atamukire so ngirigwo ngiona to kana bitterness ni tondu aima thiini no ngirigwo ati ena bitterness iriku na nini ni ngoretwo ngithii kumurora ndiko ni mundu ndiganeirie no kiarakarite igite ona kuma riria ndaikirio thiini nduruoka kunyona so ni ngicoka nyumba ngimwassume ngithii ngingira na thiini tondu ni ndona urioka ngithii ni kumubangira nguo iria eguthii nacio egwithamba ekire imabafu tondu imite mundu umite njera ri akona giko no na direko uguo ni kumunyarara no direko uguo it's a way of welcoming him ningia mu welcome wega no nuona uria ciugo ciake cioka ici ni put it off so ni ndathire nyingirite bedroom kumurutira nguo ethamba irie gwikira ahuruke riu andaririe niki kimurakariti so okire akifuata bedroom akijira atiriri ujasikia vile nimesema ni thamba ndethambite ni uria aima haria murango thiini okaingirite bedroom agora na ni nguo ndiramurutira ngimura ni nguo ciaku ni nguo ndirakurutira withambe relax unywe kindu na urume kindu tuikare thi unjire niki njikite akijira akiringa metha yakoragwo bedroom na ruhi akije you don't understand what I'm saying nataka utoke leave this house yes if you don't I'll kill you yes I'll kill you and nibaki nikienda njera nimezoea sasa na watu wetu watanitoa sababu babaku ako na pesa ni tajiri we ni mtoto wa maskini hata una wazazi anyway we toka uende kwenye utaenda kimuria ka nguhitiirie naki ni ndiroka gukurora nginyoka njitagia mbeca ciaku cia kwihakanirira njera nigetha wone handu ha gukoma tondu kumundu etagio mbeca nigetha heo space njega ya gukoma comfortable otherwise utari na mbeca ngaukomaga utukanitio na andu aria angi ngimwira ni uranjitagia mbeca every day nilikuwa natuma 1000 we
1,000. Koguo nĩ njera ikaraga ta king. Wanyita? So ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa gwĩka wega ũguo woka ũndakarĩire na ndirĩ ũndũ njĩkĩte, akĩnjĩra ndirecokera. I'm not going to repeat myself. So na tondũ ndarĩ ready kuma thiĩ wĩra-inĩ rĩ, nĩ ndacokaga wĩra-inĩ hakwa salon, ndokĩte mũthenya, ndi nĩkĩ ndokĩte anga ndokĩte nĩ ũndũ wa mwana cukuru, ndetĩtwo cukuru ngĩgera nyũmba. Rĩu nĩ gũcoka ndendaga gũcoka wĩra-inĩ. Koguo ndariona handbag yakwa o ũrĩa ndamĩigĩrĩire gĩtĩ-inĩ ndoka, ngĩamba kũingĩra bedroom. Rĩu rĩrĩa ndathire gũcomoka rĩ, ngĩthiĩ kuga nĩ nyume bedroom, ngĩgwa mũrango waringaringwo, ngĩthiĩ kũrora ngĩona nĩwe. So ngiuga atĩrĩrĩ, eke nyume thiĩ wĩra-inĩ, ngĩũka hwainĩ nĩ ngũkora ekĩte atĩa, ahorerete. Niĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ na ngiuga atĩrĩ, after all rĩ, no mbara, na nĩ ndamenyerire mbara yake kũhũrana na maũndũ macoke nomo. But kũrĩ kaũndũ kanjĩraga rita rĩrĩa serious, be careful. So ngĩthiĩ wĩra-inĩ, ngĩcoka ndacoka rĩ, ngĩũka ndiahingũrĩirwo mũrango, ngĩgũthagũtha, na arĩ mũirĩtu wa wĩra ahingũrĩre, gũtirĩ mũndũ ahingũrĩire. Ciana cieko ona cio ciĩ nyũmba, rĩu itikiumire cukuru, itirĩ nyũmba. Ngwĩciria merirwo ũmwagerie kũhĩtũka hau, no nĩ ndĩramuona to mũrango wĩna gĩcicio nuthu, nĩ ndĩramuona gĩtĩ-inĩ akomete, curtain-inĩ yeherete, nĩ ndĩramuona akomete gĩtĩ-inĩ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, arona nginya nĩ ndĩramwĩta, ngĩhũrĩra baba wao thimũ, ngĩmũrora gwathiĩ, baba wao akĩnjĩra oka. Ngĩcoka kwao nĩ Ruiru, ngĩcoka mũciĩ kwĩ dadi. Dadi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũthondeke rumu yanyu ĩrĩa mũkomaga ũkome, rũcinĩ rĩ nĩ tũkaroka gũthiĩ tũmenye nĩkĩ kĩramũthĩnia. So ngĩrara, rũcinĩ rĩ tũkĩroka na dadi. Twaroka rĩ, ngĩtigwo hanini stairs-inĩ nĩgetha dadi akinye mũrango-inĩ amuone ahingũre. Rĩu ahingũra rĩ, dadi akĩnjĩka ũguo. Dadi twarĩ best mũno, ndarĩ ũndũ ahithaga, na maũndũ maingĩ ona nĩwe wandeithagia. Nĩguo anjĩkire ũguo, rĩu ngĩũka ngĩingĩra, akĩambĩrĩria kũrehe bunjo, akĩraga baba wao nĩ ekũnjũraga. Ngĩmwĩra baba wao akĩmwĩra ndũkũmũraga, ndĩ haha, ndĩrenda kũmenya nĩkĩ, nĩgetha tũkiuma nake haha rĩ, menye mahĩtia make nĩ marĩkũ. Akiuga ndarĩ ũndũ anjĩkĩte, no ndiramwenda gũkũ. So niĩ rĩ, baba wao agĩkĩmwĩra tũtingĩgũtiga gũkũ na ciana, nyina atarĩ gũkũ, na nĩ ciana cia airĩtu. Koguo rĩ, ndĩrathiĩ nao, waigua nĩ ũgũka tũcire mũciĩ rĩ, nĩ ũgakora andũ aku mũciĩ. Kĩra baba wao na huyu aende kama ameenda kwenye ataenda kwao, asikanyange kwetu, huko ni kwetu, si kwao. Baba wao akĩmwĩra nĩwe wamũrehire gũkũ, na ngĩkwĩra andũ ũũ Wanjĩra nĩ mwana wa ndigwa. Koguo niĩ ndatuĩka ithe, tondũ ndarĩ na aciari. Koguo niĩ ndũkanjiguithie ũndũ. So ndathiĩ nake mũciĩ kũrĩa wamuonirie, tondũ korwo ti kuo mũciĩ kwao ũngĩamũtwarire kũngĩ. So tũkĩinũka, twathiĩ mũciĩ rĩ, dadi akĩnjĩra ndũgũikara haha nawe, thiĩ wĩra-inĩ waku, tondũ ciana ciĩ gũkũ na ndĩ gũkũ. So okorwo mwanake nĩ ekwĩkomonga nĩ egũka. So ngĩthiĩ ngĩtinda wĩra-inĩ, ngĩhinga wĩra, ngĩinũka rĩu kwa dadi. Ndathiĩ dadi akĩnjĩra ndũgũikara haha, ciana nĩ ngũikara nacio, ciana ciĩ mũciĩ, na kuma ũmũthĩ ici ciana rĩu ndiramũcokeria, mũrĩrũaga mbara cianyu, ciana ici itekuona. Koguo ciana ici kuma ũmũthĩ itikuma gũkũ. Ngoria kĩũria rĩ Karore, your father-in-law arĩ ho? Aca, nĩ akuĩte mbere ya ahike kũu. Nĩ akwĩra ciana ici itikuma hau rĩu rĩngĩ, koguo cigũikara kũu permanently. Onake nĩ ambĩrĩria kwaga gũtũ trust tũrĩ eri, akona ciana ici nĩ maũndũ marĩkũ cionaga, nĩ mbara iria akoretwo agĩsolve. So dadi akĩnjĩra ndũgũikara haha, ũgũthiĩ gwaku, tondũ ndanoka rĩ, thiĩ kuo, kũu nĩ gwaku. Niĩ ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ,
ndakorire already na mutumia ungi nyumba. Mutumia maho madam ona niwe wahingurira murango. She's very comfortable. Ni ule ndagakorwo akorete na ciana atumia ni ndona ngite sali rugano rwakwa ni ruraihu. Atumia ni ndamenyerete kuona tiga kuona. Okay, ni amenya ni we roka ahingura murango. Mutumia ndaramenya ni murango kwa ringa na kio bathroom agithamba. Ni acokire kijana. Nake nioka kuigura na ekirite shati ya muthuri wakwa na kinyatha kia muthuri wakwa. Nona no ndangikorwo ndoi ndeto ciakwa tondu nguo ciakwa ikiri all over. Manyita tondie nguo njeheririe. So ngimwira ngiingira kijira wewe ni nani? Ngimwira unafaa kujua vile umefungua nimeingia mimi ni nani. Tondinoria ngania kana ngania. Uguku ni gwakwa. No turakiaria Githweri. Ndiraria Gikuyu ni undu wa show. Yes. Haya. Ndaingira ri agitengera agithia kimwita bedroom bathroom kigutha kimwira babe nani amekuja, akimuria nani akimwira atoka uone. Na ni atumia meki mugambo ta kia mundurume toka uone. Haya. Riu ri ni nani ri ngiciria thie bedroom ndute nguo tondire na nguo. Mutumia uria ngithie kuga ni nyikire bedroom agiuka giko guo akini block kuingira bedroom. So ngicoka sitting room ngikara thi. Bedroom ni yakora ingira ya agiuka akiuma bafu yohete tauro akijira ndirenda ngihinguria maitho ngigutharikira Ngai. Ngihinguria maitho guo not only kwa hii nyumba yangu tondo no gwati hau nginya within ku compound ndigakorwo ndi kuo ngorwo na ku muraikara ni gukombora kandi gwake ni gukombora na nakwira ndikana kuone guko confident ni na uchu ni ta mundu ndirekite kiundu ni ndageragia kurigwo ni atia ndimwikite ona ni gwake akiri kwene ku ona akiuma na wingire so new tenant ngimwira ndirenda nguo akijira guku gutiri na nguo ciaku. Kumbuka vile ulikuja kwangu ukiwa na matangari huku ni kwangu na nguo zenye ziko huku zimenunuliwa na pesa zangu na sweti yangu. Kwa hivyo gutiri nguo yaku ona icio wina cio no aringi conoka gukuingatanjaga no ucirute uthio guo tondu ri nguo yaku gukuona imwe ndagarire wokire nacio ni ciathirire. Anaongea hivyo. So ni madam akijira atiriri ebu toka ni aria mena kimugambo kiritu kirari ta kiman kiumayoyo kimuguruko nta kimundu kia fagi ni wonaga atumia aria makoo mahana kimundu meni ta kimoda butoka ni nini sasa yona giki kiahota kuharagania ni ngiuma ngithie ngicoko kwi dadi ngimwira uria gwathie akijira ningakugirira nguo rucio tondu ngigikara utari na nguo but in the meantime akihe ngiri 5 akijira thi ucarie tukuo tuigana ona twa gwikira tondu ona ni ndire na guarantee ati ni agathie kiatia anengere so ngithie ngietha tukuo na ngitinda wira-ini wakwa itana-inuka ri mwene nyumba urakomborithite nyumba ya wira ri agiuka mutumia etagwo Nyambura agiuka ngimwira uria twari free nake ngimwira uria kurathire na mbere ngimwira situation yakwa ri hana ngimwira ndireciria atiriri tondu ndahota kuremererwo ni maundu ri nyumba ino ri ndireciria ndimirekie end month ndute indo iria ciothe cie nyumba cie guku thie ngacige kwa dadi tondu nini ndiramenya maisha makwa megwikara from now. Na tondu ndire na thirĩ ri na ndina deposit ya mieri ingi iri ona no ndicirie gucikarira andu ha unjokerie. Akijira okay ngimwira ni sawa ngiinuka nguka rucini ndakorie mutumia ucio ahingite nyumba na makufuri akanyirire makufuri uguo ngirigwo niki gitumi
Agicoka agithii gwa cibu agithitanga ti ndirenda kũra, aramenye ndirenda kũra na ndina thiri, na akihe cibu mbia wa area iyo. Guthii gwa cibu na ndageria kuruta nginya marithiti ma up to date, one ndiri nginya na arrears, ndiri nginya na thiri wa mweri ucio. No wina thiri wako, no wina mbeca ciakwa. Ndangĩigua kiria mutumia uyu ari na bata nakio ni indo iria ciari nyumba ino. Oh yes, wanyita macini icio ciothe cia salon, cia kinyothi, beauty shop ihurite uguo. Ni ndakoretwo ndambĩrĩirie kwendia mĩgeka yaihurite kuu na ite cia plastic, yani aingĩrirwo nĩ tamaa indo icio. Ona kabonge agithiĩte akorage umwĩrage nĩ hamire. Ona iguo ndacokire kwĩrira rĩu indo nĩ igũthiĩ. Ciathiĩ ũguo ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndonire, ndaimire ũguo. Na after 1 week cibu ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra tondũ nĩ watigire nyũmba yene wahinga-rĩ. Ngĩmwĩra nyũmba ĩyo ndahingĩte ngĩinũka, ũrĩa hingaga kuburi icio ingĩ nĩ ciake na ndiũ ahingire nĩkĩ, na ndageria gũkũ explainĩra. Akĩnjĩra rĩu-rĩ, na tũkĩaria na cibu-rĩ, nĩ ndĩraigua macini cia grinder ikĩrĩra atĩ nĩ kuburi ciakwa rĩu iratinio mahingũre marute indo tondũ nyũmba no nginya komborithio. Kaũndũ kau gothe gekĩkire gatianinire wiki ĩmwe. Gũtunywo nyũmba, kũhingwo, kũbunjwo na kũrutwo indo. Gũtirĩ notice, gũtirĩ kĩ, na cibu nĩ warũgama na thigari ciake mandunye indo. Nĩkĩo ũigua andũ nĩ monaga maũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao, ũkarigwo maũndũ maimaga kũ. Haya, nĩ ndathiĩ ndirĩ kĩndũ ndathiĩ nakĩo. Wĩra nĩ ũcio mũtumia ũcio nĩoya, ona gũtuĩka rĩu ndimenyaga kana hima akĩaririe na ũyũ. Nĩguo ndĩreciria. Nĩgetha ndirĩ ndamenya. So ndainũka ndathire ngĩra ndandi atĩ niĩ ndarindi gũikara haha. Ndirĩ na wĩra wa kũruta, ndirĩ na mũciĩ gũkũ ũrĩa wandehete gũkũ nĩ mũciĩ na ndirĩ naguo nĩ ũrathirire, ndigũikara haha. Reke ngethe ũtũro. Akĩnjũria rĩu ũrathiĩ kũ? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Ndandi aheire 20k. No nĩ ndamwĩrire atĩ hena my friend ndĩrenda gũthiĩ kũrĩ we na gũkũ Kiambu, athiĩ ahe toro, nyambe thiĩ nitulize meciria menye nĩ atĩa. Akĩnjĩra we thiĩ, no ũmenye gũkũ nĩ mũciĩ, ũngĩkaigua nĩ waga handũ gũkũ nĩ mũciĩ woka. No rĩu nĩ ndatuĩkĩte tired. Ndathiĩ-rĩ, ndathire kwa madam ũcio nake madam ngĩkora nake nĩ aigire kĩrabu. Ndakora nĩ aigire kĩrabu-rĩ, akĩnjĩra arĩ my friend mũno, ndanamũteithia maũndũ maingĩ. Koguo ndathiĩ-rĩ, anjĩrire nĩ wega, ona nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera through. Koguo anjĩrire nĩ wega anyona, akĩnjĩra ikara gũkũ na ndũkanaigue wĩna thĩna. But for me ndigua ndĩ comfortable tondũ wa wĩra ũrĩa araruta. Nĩwona? Na ndirenda kwĩ-engage na maũndũ, ndirenda kuga nĩ mehia areka, no kwĩna maũndũ ndirenda ku-avoid kwĩ-engage namo ndĩ thĩna-inĩ tondũ ndarĩ vulnerable. Nĩwona? Ũndũ wothe ũngĩokire across me nĩ ingĩawoire. Koguo ndirenda gũikara haraihu na maũndũ mangĩ njikia ũndũ nga-regret later. So ngĩmwĩra one Sunday, ngĩmwĩra niĩ ndathiĩ kũmenya Rongai-inĩ kũ. Ngiuma ngĩthiĩ. Ndathiĩ ndoka bus station-rĩ, rĩrĩa ndonire mũmathai eyohete cuka aingĩra ngari, ndaingĩranirie nake ona ndioririkanga. Ngari nĩ mbeca cigana kana ĩrathiĩ Rongai-inĩ kwa Maathai. Niĩ ndamenye nĩ Rongai-inĩ kwa Maathai. Rĩrĩa ndaingĩrire ngari yathire Gĩtengera. Nĩwona? Ũgũthiaga Rongai? Yathiaga Gĩtengera, no ndinoria-rĩ. Warandire Kitengela? Yes. Rĩu rĩrĩa ngari yakinyire mũico-rĩ, ngĩũrikanga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ Rongai? Akĩnjĩra aca, ũgũthiaga kũ? Ngĩmwĩra ngũthiaga Rongai. Akĩnjĩra ndũnanjũria, ũingĩrire ngari na waikara thĩ, ndecia nĩ wamenya kũrĩa ũra. Koguo-rĩ ũikare hau, ngĩcoka taũni tũcoke nawe, thiĩ nguonie ngari cia Rongai. Ngĩmwĩra it's okay. Akĩona gũkũ-rĩ, njũrũre nĩ nyũmba gwetha ya wĩra. Akĩnjĩra ona gũkũ nĩ kwega gũkĩra Rongai. Akĩnjĩra nĩkĩo no hĩtirie tondũ gũkũ nĩ kwega gũkĩra Rongai. Uma mũbango wa Ngai. Niĩ ngĩmwĩra kĩreke nyambe njũrũrange. Agĩeta ikanga rĩngĩ
akimera ndenda gukuhe skudi ya tauni, ndina mugeni ndinake guku ndenda kumuona ngi around. Ngimwira hapana, eke thie ndi wiki. So ngigithie, ndathie ri kururanga ri ngiona agency, ndona agency ri ngingira kuo ngioria nyumba aya ma house management, ngiona nyumba, ngiona ni maheanaga nyumba. Ndona ni maheanaga nyumba ri ngimoria kana no mahe kanyumba karia menako kanini, makinjia kanyumba karia twinako kanini ri nika 4,000 na deposit 4,000. Ngima it's okay. Riu hindi o ri meciria maria ndinamo ri ndireciria thii nyumba iyo ngure ndawa nyue ndiuragire kuu, nguire kuu kundu matakahota gu trace mwiri wakwa wiku. Riria ndathire roho uria wa gikumba ni uraikirio roho ucio. Riu ndangitigana nani nginya kaheana kirieranire. Riria ndathire ndonio nyumba ri ngikora nyumba iria thamirwo ta hwai, ina maratathi magatheti ndau, ngikira ngithii kandirisa na magatheti, ndiendaga kuona utheri. Ngicoka maria matigarire na makotoni na kingi macokaniririe, ngiara kiko indari nakio ngikoma. Sadi ndakomire thiku icio 3 days itari ndokira, tondu ndaigite nyambe ngome njoke thii njethe ndawa njuke nyue. Ngai ahurire na toro. Riria ndokiririe uguo ri ndakomete anga ndie kana kwari Sunday, kwari Saturday hwaini ri ndokirire anga gwi Tuesday. Nduria ndunyuaga uria ndakomire Ngai anjikirire gitoro, yani ngithie yani tuthiite half. So riria ndokirire ri ndokiririo ni inegene, commotion ya andu, ni murango marageria gutua tondu he mundu okire agikombora nyumba, akikombora nyumba na ndari tutionire ingiria indo no ndari ima. Ngai riu ri niguo riu ndokirire, ndokira ri riria ndokirire rimwe uguo ri ndakororire ngimijukia thakame ruthingo-ini, ngisplash thakame ruthingo-ini. Ni rukungu ruria nyuite haha ni heho iria ngucetie we niwona. Ngiukira riu ngiona Ngai ni gukua ndirakua, atiri ndawa wanyuite no anyuite poison. Riu ndaigua ndakomire nigetha ndokira thingethe kundu ingigura ndawa nyue ya mbia ngwe. Riu niguo ngigua riu gi commotion, ndiraigua ruo githuri, ndirahota nginya kuhihia. Ndirageria kuhihia uguo nari nginye murango-ini, no Ngai ni andeithirie ngikinya murango-ini ngihingura. Ndahingura ri riu andu aria ri mari murango-ini ngimagititimuka makiura. Hagitigwo andu fiu na caretaker akinjuria atiriri, wewe ni nani? Ngimwambia mimi ni mwenye hii nyumba, no ndira struggle kwaria. Akijia kwani hii nyumba haina vitu? Ngimwambia shida yako ni gani? Nimekulipa nigurihite nyumba, nindihite wabici na ngiheo rithiti. Hukuambiwa, niliambiwa, lakini tunashangaa uliingia kwa hii nyumba. Riu hau niho ndamenyire ngomete thiku cigana. Uliingia kwa hii nyumba, umekaa huko siku 3 tujaitoka, tunashindwa ni nini? Ngimwira basi usumeniona isikusumbue tena. Niguo riu mapungukire magithi. No nae no amenya hau kwa sawa. Mathie ri uria watigirwo hau ri ni my immediate neighbor murango ucio ungi. Ngimuria ni wi handu he thibitari, akinjirira akija kuo ni kurwara. Ngimandaingirie nyumba iyo ngirwara, ngiremwo ni gukira, ni hindi ndahota gukira. Riu no ndamu twist, no ngikoma ndiari handu ndiari murwaru. Riu ni nda twist nigetha njirire thibitari. Akinjirira ngithio kahora, ngithii ngikinya, ngithii ngira ndagitari, akindora agithima, akinjiria kifua, you have pneumonia. My goodness, unaishi umekuja na nani?
Nisiendaga kunduma ngadimĩtwo kũndũ. Ngĩmwĩra niko peke yangu. Unaishi wapi? Kwa ploti gani? Thimũ nĩwahoririe hĩndĩ ĩyo? Gathimũ ndahorire immediately ndaingĩra. Rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, unaishi wapi? Ngĩmwĩra hata sijui huko kunaitwa aje. Akijua kwani wewe ni mgeni hapa? Ngĩmwĩra ndĩ mũgeni. Ona ndiũĩ kũu gwĩtagwo atĩa. Ona gũkũ inje no ndiũĩ na gũkũ ndiraririkana ũrĩa kũretwo. Akijia gũkũ gwĩtagwo Gĩtengera. Uraimĩte kũ? O rĩmwe hakiri ciakwa igĩcoka. Ciana ciakwa, mũciĩ wakwa, mangĩrĩra. Ngĩrĩra. Ndagĩtarĩ ndawa iria njigĩire hau nĩgetha njerethere ũrĩa ngũnyua rĩ, agĩcigucia. Akĩnjĩra rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩra ngĩaragia mathĩna makwa. Ndagĩtarĩ athikĩrĩria rĩ, anjũririe atĩrĩrĩ, ulikula lini last? Ngĩmwĩra hata sikumbuki. Hau rĩ, kliniki yake yarĩ rĩ, harĩ na mũkawa mwena ũrĩa kona. Akĩnjĩra enda pale kwa hoteli uitishe maziwa. Gĩthiĩ ngĩtia iria. Ngĩnyua. Na akĩnjĩra heo rĩ warm. Ngĩnyua iria warm. Na kĩmag. Ngĩcoka. Akĩnjĩra ndigũkũhe ndawa, amba ũinũke. Ũthiĩ, ũkome wega. Nĩũrakoma wega? Ngĩmwĩra ngomaga thĩ. Athikĩrĩria. Akĩnjũria wĩna mbeca? Ngĩmwĩra akĩnjĩra kĩra harĩa. Ĩrĩa supermarket ĩtagwo Eastmart. Ndĩrona nĩhaigĩtwo mattresses nja. Ũthiĩ ũgũre mattress na ũgũre mũrengeti. Ũthiĩ ũkome wĩhumbĩre na ũtanakoma rĩ, make sure nĩwanyua iria rĩngĩ. Ngĩthiĩ ngĩnyua iria. O ũrĩa njĩrire ngĩkoma. Ngĩũkĩra mũthenya ũngĩ ndirĩ handũ. Mwĩroreri nĩtwacokereria tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Nĩwaigua rũgano rwa Karo rũthiĩte. Ngai rũgano rũrũ nĩ rũnene. Tũgũthiĩ tũrĩkĩte ũguo onokorwo rũkarĩka December. Na kũu nokuo tũkarĩkĩria. Twĩ harĩa rĩu rĩ, Karo ikaraga ngugata kĩti, ti ta mũndũ wa kawaida. Ndĩrenda kuga ta nyamũ, tondũ ndathambagia nyũmba. Ndarugaga nyũmba ĩyo. Aikaraga tu aikare. Depression. Hau nĩho tũrĩ. Koguo ikare mĩtambo-inĩ. Subscribe, like video na ũtwandĩkĩre comment. Atĩ rũgano rũrũ rĩ, ũreruta atĩa naruo. Karo. Nyũmba ndũgathambia madam. Madam Mũirĩtu. Ona ndionaga gĩko. Mrembo wao ci nyumba. Hata mimi niko na uchafu. Ndirona nginya gĩko. Ona niĩ ndirona gĩko. Nĩ ndĩrethamba but sikuogaire. Yes. Nona? No mũthenya ũmwe nĩ ndadecide atĩrĩrĩ nĩ ngũthambia nyũmba ĩno. Na hĩndĩ ĩyo ĩrorete kũnina mĩeri ĩyo. Kuma rĩrĩa ndamĩingĩrire. Ka mattress harĩa ndaingĩrire ngigĩra igũrũ wa makotoni marĩa ndakomeire thikũ ya mbere rĩ. Ndaingĩra rĩ. Ndokire ngĩkaigĩra makotoni-inĩ mau rĩ. Niĩ ndaimaga ngathiĩ ngagũra irio, ngarĩa, ngacoka ũguo. No nĩ ndakinyĩte handũ, he mũtumia twamenyanĩte nake gatuka-inĩ, ngamwĩra kanjethagĩre wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo. Na nĩanjethagĩra. Na ndathiaga kũhũrĩra andũ nguo na ngamathambĩria nyũmba. No mangĩhĩtia manyume thutha mone kanyũmba karĩa nyumaga. Ona matingĩgetĩkĩra ndĩmathambĩrie nyũmba rĩngĩ. Eto mekuona wako sawa. Yes. No niĩ ndaigua ndĩ comfortable kũhana ũguo. Ndigua atĩ ingĩgaitĩrĩria maĩ kanyũmba kau. Kahanaga tarĩ ko kahĩtĩirie. Nĩwona? So mũthenya ũmwe ngĩdecide gũthambia kanyũmba kau. Ngĩoya kĩraĩ, ngĩkĩra maĩ, ngĩkĩra thabuni, ndambĩrĩirie na rũthingo. Ngĩthambia ngiuga let me get back to my life. Ũrĩa mũtũrĩre wakwa ũkoragwo. Back to myself. Rĩu rĩ, ngĩthambia rũthingo. Hakiri ciakwa itiranjĩra atĩrĩrĩ. Maĩ maya maraitĩka rĩ, marathiĩ kũ? O rĩmwe rĩrĩa ndacokire gũstuka rĩ, harĩ na mũrango. Matĩrĩthi yarĩ nja. Harĩ na mũrango wa mbaũ. Between room ĩno ndĩrakoma na ĩno ĩngĩ hena mũrango wa mbaũ ta wa kũingĩra the next room. No kũu rĩ, ndona nĩ kwa mũndũ ũngĩ.
So kumbe mai maya rĩ harĩ niĩ nĩ kwa mũndũ ũngĩ. Mai maya ndĩrathambia maraingĩrĩra mũrango makaingĩra kũngĩ next. Mũrango wa mbaũ harĩa thĩ. Ngĩigua angĩkorwo kũrĩ ũndũ thũire Sadi nĩ haro. Ngiona rĩu nĩ ndaharana na andũ. Ĩyo haro. Ngai nĩ ngiuma nja. Ngĩra mũtumia ũcio warĩ mai atĩrĩrĩ, mwene nyũmba ĩno rĩ no ũmũnjĩte na mai maingĩrĩra mũrango-inĩ ũcio na toko kwĩna kĩndũ gĩa thitima thĩ kana kĩndũ kĩngĩthũka. Oke ahingũre ndĩmũrutĩre mai please. Tikwenda. Mũtumia ũcio akĩndora. Maikarĩte mũthuri wake amũikarĩtie hau. Mũthuri wake akĩndora agĩsmile. Nĩwe wokĩrire handũ ha mũtumia. Tondũ mũtumia anjũrie nyũmba ĩrĩkũ ngĩmwĩra ĩno next. Nake mũthuri agĩũkĩra agĩũka tũkĩingĩra nake nyũmba akĩhingũra mũrango. Akĩnjũra wakunengeire nyũmba ndakwĩrire wakomborire nyũmba double room. Nĩ iria cikoragwo na double. Yes. Ona gũkũ no gwaku. Ĩni. No ndiũĩ na njikaraga nyũmba ĩno rumu ĩmwe mĩeri ĩyo. Rĩu nĩ depression kana ĩgwĩtwo kĩ? I don't know. No ũmenya atĩrĩrĩ, mũrango wona ndahingũrwo wa kuma nja rĩ, ũũ wa kuma nja ũkomagĩra ũyũ ũngĩ. Ũkahumbĩra haha. No hwaĩ-inĩ ngĩkoma rĩ, hakiri ciakwa itirĩ cieciria atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ ũngĩ ũingĩraga rĩ, mwene aingagĩrĩra kũ? Tondũ na mũrango wa kumĩra na nja. Hakiri ciakwa itirĩ cieciria ndore kana nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩ mũrango wa kumĩra na nja. Tondũ we wendaga rumu tu wĩyũragĩre. By the way, ona ndwarĩ rumu atĩ ũmenye ĩno kwĩna rumu 2 kana 3 kana 4. Exactly. So mũthuri ũcio ahingũrire gacũhĩ ũguo kĩnjĩrũya nĩ wakwa ile nyũmba nĩ yako. Ngĩmwĩra kumbe ona andũ nĩ maragia. Makarigwo atĩrĩrĩ ũikaraga rumu ĩmwe ĩno ĩngĩ nginya ndekagĩra katini. Ikaraga oro ũguo. Agĩkomboraga double yake. But I didn't know. Wanaona kuna shida. Niĩ rĩ kuma hau mũthuri ũcio rĩrĩa aimire njoguo ndaingĩrire kũu maĩ-inĩ mau ndaturirie maruku. Kwĩra Ngai nĩ restore my life now. I'm not okay. So Ngai nĩ wanjarĩria through gĩko gĩkĩ wanjĩra my future is bigger and wider. Not ti kanini ũrĩa ndĩreciria. Future yakwa nĩ njarie na nĩ nene nĩ niĩ ndĩramĩlimit. Nona? So ngĩra Ngai nĩ thengiũ ngĩtĩkĩra rĩu gũtũra. Ngĩdecide gũtũra. Ũkĩra Ngai rĩu niĩ nĩ ngũtũra. Ngĩmĩthambia yothe nginya nayo rũthingo ngĩka atĩa. Ndaimĩra hau ngĩthiĩ kũgũra sofa set. Nĩndagĩa na sitting room na bedroom. Ngĩthiĩ ngĩgũra gĩtanda, mattress nĩ ndaigaga thĩ, ngĩgũra gĩtanda, ngĩgũra sofa set, ngĩgũra riko rĩa meko, ngĩgũra tũthaburia, ngĩambĩrĩria ka life kega. Ngĩikara na ngĩra Ngai nĩ nda accept. Ona makĩona madam mwĩ sawa nĩ arehe indo. Na makĩona nĩ njerũ gũtirĩ kĩndũ ndagĩra handũ. So ngĩdecide gũtũra na ngĩambĩrĩria rĩu gũtũra. Rĩu ngĩikara hau. Itaikarĩte mĩeri 6 gũthira ndĩ kũu rĩ, ndĩ kũu rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my daddy no. Akĩnjĩra mwanake nĩ arwarire na akĩrwara mũno. Nĩ ũkwenda ũke ũmuone tondũ nĩ araiga ũke ũmuone. Ngĩma niĩ ndigũka kũmuona. Akĩnjĩra hiũka mũndũ nĩ ohanagĩra. Your ex. Yes. Ngiuga eke thiĩ tu. Tondũ ona angĩkorwo nĩ niĩ Ngai ũraheire chance ĩngĩ ya gũtũra. Ona akeke ndĩmũhe chance kethiĩ ndĩmuone. Ngĩthiĩ agĩthaitha tũkĩaranĩria. Gĩtuĩka nĩ tũgũcoka no ngĩmera niĩ ndigũcoka Ruiru na ndigũcoka Kahũa. Oke kũrĩa ndĩ. Na akiuga hatirĩ problem. Rĩu nĩguo okire na magĩũka na ciana. Na tũkĩambĩrĩria gũikara na tũgĩikara but tũtianinirio na wiki 2. Atacokeire mũtugo ũrĩa wa kũhũraga. Ngokaga gũteithĩrwo nĩ andũ. Oi ndotie gũteng'era. Nĩ mwacoka no? Ũhamia indo iria ningĩ ũrehe gũkũ? Irĩkũ? Kũrĩa ũgĩikaraga. Tiwe wagĩũka gũkũ njikaraga. Nĩwe woka. Mũno maraigua ndeto. Nĩwe woka rĩu noka na ciana. Na rĩu haha nĩho andehera nginya nguo ciakwa na indo ciakwa iria ndatigĩte ciothe. Citũraga kuo. Nĩ andehera kila kitu. Oka rĩ, although nguo ciakwa nĩ ciamicire nyingĩ mũno. Nĩ ndagire nguo ciakwa nyingĩ mũno. Oka rĩ tũgĩkĩambĩrĩria gũikara.
no nĩ akinyire handũ akĩambĩrĩria mũtũgore wake. Nĩ kũndũ kũgeni ndarĩ atura, arathiĩ akanyua, agoke mũrĩu agoka ũtukũ biũ, nĩ kũhingagwo gate. Rĩu niĩ nĩ gũthiĩ gwetha caretaker kũrĩa kuma kĩahingũre gate. Nĩ ndambĩrĩria kũharaco ngĩragwo nginya thame tondũ wa mũtugo ũcio. No ke mũrĩu ndareta na kamri, na heshima, nĩ kũhũra na bunjo na mahiga na nakũ. Na ndamũkania akahũra. Gateithũrwo nĩ andũ a kũhũra ningĩ. Maĩ moka ũtukũ ndathi gũtahĩra maĩ agoka kũhũrĩra mũberethi. Atĩ nyumire nja ndamũtiga nyũmba. Kũmwĩra nĩwe ũrokire gũkũ? Ndũngĩmwĩra. Niĩ ngũmwĩra. Nĩwe arangorire gũkũ na niĩ ndingĩhota gwĩkũraga. Rĩu kĩrĩa nĩguo ndadeclare rĩu gũtigana biũ. Nĩwona? Na rĩu ndatigana nake rĩ, nĩho rĩu mbara kwambĩrĩirie ĩrĩa njũru biũ, ti yake rĩu ya kĩroho. Nĩwona? Nĩa decide na ndamwĩra hihi niĩ ndigũikara nawe, nĩ ndakuohera no ndigũikara nawe na nĩ njethete nyũmba, nĩ ngũthama. Na ngĩra baba wao, ngĩmwĩra niĩ nĩ twaremano nĩ ndetha nyũmba, na ngĩmwĩra nĩ ngũthama. Mwanake na ngĩmwĩra rĩu ona thaa ici tũtikũng'ang'ana, ona ciana ciaku kuua ũthiĩ nacio kana mũikare gũkũ tondũ niĩ nĩ ngũthama, na ngũthama na indo ciakwa. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩamũremire tondũ we ndarĩ na kĩndũ. Indo iria ciothe ndamũtigĩte nacio nĩ endirie na akĩnyua. Ndarĩ wĩra nginya nĩ abutirwo. Nĩ kũnyua agĩtuĩka akĩnyitwo nake depression kana nĩ nakũ. Rĩu rĩ nĩ akiumire agĩthiĩ. Athiĩ rĩu tũgĩtigwo na ciana ciakwa na tũgĩikara na ciana ciakwa. Ngai, ciana ciakwa ciatecwo ĩ, mwana ũkaigua nĩ athire thukuru nĩ agũthwo nĩ motorbike, mwana nĩ athire anga gũtiagaga tũ incidents haha na harĩa. Mwana nĩ onire gaka, yani ndatũraga every time na kũhauka. Arabu mwana mũkũrũ rĩ ũyũ wakwa rĩ akĩikio gĩ-spirit. Mwana nĩ oyaga nginya mũcere na maguta na mũtu agatukania ciothe ndo-inĩ. Mwana wathiĩ kũmũhũra ũkona mwana ningĩ nĩ acoka nomo, nginya agakũria nũ weka ũguo. Na nĩwe weka ũguo. Warehe mũirĩtu wa wĩra kahũra, amahũrage ũgakoraga mũirĩtu nginya ndarĩ kuo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũthire biacara ciaku nĩgetha at least mone gĩa kũrĩa, no rĩhe nyũmba. Makĩambĩrĩria rĩu kũingĩrĩrwo, mwana ũcio rĩu mũkũrũ wakwa akĩambĩrĩria agĩkĩririo gĩ-spirit gĩa kũnunuha. Akanunuhaga. Akirĩte ũguo, na ti kũnunuha kũrĩa gwa gũtati ũguo. Nĩ kanyamũ kaminjũkagia oro kũu, ũkona yaminjũka mũikarĩte oro rĩmwe ũguo. Taka mũberethi ũrĩa ũngĩkorwo tũrĩkĩte karima ũrĩa ũminjũkagia ũkaminjũka ũguo. Ndatũraga thibitarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndakomire ũtukũ. Ndakoma ũtukũ rĩ ngĩambĩrĩria kũigua music ĩrathakwo kũndũ. Ĩna inegene piũ. Ndokĩra ndahingũra ndirica kũrigwo nĩkũ music ĩraima rĩ ĩgathira. Ndahinga ndirica ĩkambĩrĩria. Nĩ nyũmba. Nĩguo ti nyũmba tondũ na ndahingũra rĩ ĩtaragĩthiĩ na mbere gũkũ. Ndahinga ndirica ĩkambĩrĩria. Ya ndahingũra ĩgathira. Ngĩrigwo what is this? Rĩu ngĩthikĩrĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ. Ngĩigua mwana wakwa akĩng'orota ta kĩũra ũrĩa kĩng'orotaga ng'ororo. Ngĩrigwo ngiuma bedroom ngĩteng'era bedroom yao. Ndateng'era bedroom yao rĩ ndathiĩ ngĩkora mwana wakwa nginya ndũngĩona maitho. Thakame ĩraminjũka ũguo, nake tondũ etoro ndika nĩ toro kana nĩ kwĩrigwo erigĩtwo rĩ areka ũguo moko mahana thakame merĩ. Ethimindĩte thakame ũthiũ hana nĩ ta ndoro ũrĩa ũngĩathimindire ĩrĩa twatondoragia ndoro ũgakora nĩguo ethimindĩte ũthiũ no nĩ thakame. Ngai ngĩmaka. Ũguo ndareigua mwana. Ndareigua. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie kũhoera mwana wakwa. Ona itarĩ ũrĩa mahoya mau deep mahoyagwo. Ngĩhoya Ngai. Ngĩhingũra ndirica ĩrĩa nĩgetha music ĩrĩa ĩthire tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩhĩte ĩthakĩtwo. Ngĩhingũra ndirica. Ndahingũra ndirica rĩ mwana wakwa akĩigua. No rĩu ndangĩkuona
tondu thakame imuthinganitie everywhere. Tuona ni ukamaka kai. Riu ngiuga atiriri ngumuhoera o ngimuhuraga. Ngithii kitchen ngioya mai ngikira ndo ngiuka ngimuhura ngihoya nake mwana riria eiguire ndamuhura ri akora ngihoya ri nake ambiirie kuhoya na toy ni ati arahoya. Wow, kari how old? Kari indio kari class 5. Akiambĩrĩria kuhoya gaka kangi nako gakigurumuka gakihoya gakikora tukihoya nako gakiambĩrĩria kuhoya. Nuona arafu hinya riu arafu tondu riu matwara ni makoretwo hindi o mwaka ucio mwe mambire guikara kura ni matwara go kanitha wa Katholiki ri moka guku macoka ri riu ni matukanirwo ni mahoya ma kuria na maguku. Arafu kuria ri metaga atungatiri father guku ri twitaga atungatiri wachungaji. Riu ni ndameraga ati twathi kanitha uyu ni mchungaji. Riu kana gaka kanini gokira utuku gakora tukihoya nako kambiirie kugatiriri woi mchungaji wetu riu gatindire akiuga no ni kuhoya karahoya na ngahoya ngira Ngai we ndio mchungaji mwema. Ni kweli. Ngihoya Ngai ngihoyagira mwana wakwa bleeding ile kitiga ngimuhura ngikatia ngietera rucini rari gukia ngimutwara thibitari. Ndamutwara thibitari gutire sign ya nose bleeding gutire kindu kironania ahurwo mbica gutire undu uronania. Riu ngiona riu maroho riu maria ndiraikirio maria mararua mokite maataki ciana niguo ndokirire ngita andu evangelism ngimera moke tuhoe ngita nginya uria wa coordinator patron wa evangelism agita the team magiuka makihoya ni na ningiambiria gutahika ngitahika maindo mahanaga matumbi haya ngitahika yani uhoro wari muritu muno onao ni moye ono ngikuhe umwe wao mwarie nao magicoka magithie tukiamba tuikara hanini no bleeding ira imire kwi mwana igicoka kuri nie na riu nie ndiko nose bleed tari bleeding ira no mo ya mutumia no undu ria wari fani ni ati ndarugamaga uguo thakame kagwa thi na makumburu uguo na ndio kurira ima na ndirathira to nie ndeciragia ni ngukua no ndirathira ikaima ngaigua nginya ni kindu kiima kinene biu gikagwa thi. Ndathi handu oko ni nduka-ini ngaconorithio ikauma ikanyururuka guku nginya ndikugura ngacoka nyumba. Ndathi thibitari ndirateithika tuyuka utigana na muthuri wakwa ri ndari na no plant guoko so ndathi thibitari magisuggest ndutu tondu toko ndianinite miaka makiuga toko niyo riu yarutwo niguo yehire we ndablidaga ngigacoka kurealize riu nini ndatakwo ithenya ria mwana ni ndaikarite nginya ngomaga ngothi ono ngitheca ndingitheceka ikahana ta rufao kamene thirire riu ndiri na mai nie mwenyewe ndiri munyui mai turia tunini ndanyua tutiradeithia na ndirakua ndakwira ndateseka okire kunyumirira muthenya umwe akijia ni ciana ndagira na awataka hapa after wikara for after riu kunina mwaka ucio it was 2010 akiraga gastokira ciana agicigira na kija ndamugiria ciana uria gutigajika ku no kariu agurukite no guruki uria nyitatite naguo ngiuga atiriri ngihurira baba wao ngimuria oro ciana kijira atiriri nini ndumanire ciana irehoire thiguku niguo coka icoke ngiona aranjira uguo aniskie no ciana ni thiguku iria katia but little did I know ciana ciakwa itigacoka gwakwa hindi ingi haya cia thikuriu ni macikua nginya na baba wao ni metekaniria riu na macoka manipumbaza ona ndageria gwiciria uhoro wa ciana meciria mau makanjura
ndeciria guthie kuona ciana ngoka ndakinya Nairobi ngaica ngari ngakora ningi ndacoka Gitengera handu ha guka na guku Thika Road ndacoka uguo na ndire mundu ndirera ndiracaba ndi wiki ndirenda gucea na andu umenye wa mbere kundu kuria ndi mugeni andu amanjui ni anini muno ari ngingiro mare undu mare ndiragerera matingi understand true riu ndageragira maundu makwa ndi wiki na Ngai wakwa so ni ndateseka ndakinya handu ndarwara nginya ni stress ndarwara nginya maguru makwa makua ndingihota guthii kundu nginya ndatuika handu ha gutindikagwo na wheelchair wewe sasa ndikithie na maguru makwa ni stress kana ni ndiye depression yathite gakira kiwango ni ndiye tondu ndimenyaga uria gwathire na ngirwara na muigana ukigana na ngitwarwo thibitari ngiamba ngirwara ni undu wa kwaga kuria ri na ni undu wa kwaga kunyua ri riria ndaria kiria ndaria mahiga ndaria mahiga ri magithi makindehera nyamu cietagwo hemorrhoids ngiuma nyamu cia na guku thutha njira ya kioro ndona ngithi gwikwo operation ri ndiu ni atia ndasensigi titangu survive ngimuhurira thimu ngimwana ciana ni ndatunyirwo ona ciana ici kigerwo ri hatiari na ni order atengi ni remetwo ni ciana nawe nduguthie guthitauge ona ndageria kufuata riria ndageria kufuata ri ngithi ndiakwa ndaikirio kiundu ndoka ndakinya Nairobi ngacoka na kuria uguo na guthita no hinya ona ndathita nderaria nderire ri ona nderwo ukatwarie kuri aria nderire masifu akwa ona kiri ndoka ndakinya ngacoka ndona no ikeirio kiundu ona gwiciria nga no uthite kana ciana ciako cioirwo atia nduri kuu arafu aria maranjariria ri maranjira atiri ciana ni kuyo ciitwo aca cirathire kuri andu ao niki kiraguthinia urathinio ni ciana ni ugwitikirio gucionaga utiri ona ndorasi ni ndira ni ugacoka no he handu riu ndakinya riria ndahonire ri ni manjitikiririe guthia kuona ciana no magicoka ningi makingiria hindi no ndarwara ri ni ndamwira atiriri ekenjarie na ciana ciakwa ndathie thieta ni ndirathie thieta kenjaririe na ciana ciakwa itanathie thieta tondu anything can happen why guy akinjira ndukwaria nao thaici wona wamenya ni kuingira uraingira thieta thaici uraingira thieta ri uhure thimu thaici ni ukwaria nao ngimura ingiaria nao thaici itananyitwo ni fia ya kuingira ki akija hivyo nimekwambia ndivyo itakuwa ni ngigieterera no ndiamenyaga atiriri wakuhiriria kuingira thieta ri ni mutunyagwo thimu wanyita so ona ndagire kwira ndagitari atiriri kuna mtu alikuwa ameniambia nimpigie niongee na watoto wangu ndagitari akijira no ungeongea ona weri ndegugiuka to ni urathithieta ino matikinye hau you are all alone ndagitari akijira chenye huko umeongea si sahi achana naye unataka kutuletea pressure ndio kiingie huko tupe matatizo hapana riu ri nderire ndagitari ucio atiriri niombe kama ndagitari ni ahoeire ambiria kidora akinainia kiongo agitua guthi ningi agicoka akijaya acha tuombe na ni ahoire na ndahoire muno aire Mungu chenye anahitaji huyu dada mpatie uguo tu akiuga amen na agithie ni ngingira thieta ndithieta ri ngithecwo cindano ya hamugongo makija matinkung'adia mwiri wothe mekung'adia nuthu no makijira uria ngirwo njikare uria nguikara cindano yekirwo ndikaime hau nginya cindano irutwo ndire ndinamiriire uguo ri ndagitari akinjuria ni hivyo useto hapo do not move up or down just stay there na hindi ni arikia kuni introduce andu aya menao haha ni ajira uyu no ndirona he mundu wi haria kona na ndanani introduce kuriwe nina magambuti ma girini na kinyamu kia girini kiria gicuragio haha kihana aproni kiiratathi
kia hema ngirigwa ati ngenda kumuria na ule ni nani no ngicoka ngigwe kendie ucio tana introduce or it important hindi ria ndaina meririo guo ri ndagitari kuingiria cindano haha ri mundu uria wari hari ukiria kinjoya uguo na ni njiru ndikamu ithe nduri ndukamufue akinjoya uguo ndagitari akiuga mbu agikaya akijuria Caroline, what are you doing? Si nilikwambia ukae still na tukasikilizana. What are you doing? So he was not a physical person. Ona matiramuona. Yeah. Nini ndiramuona. Jesus. Enake. Ndirakwira enakire kia girini. Manyamo maria makora nduri toro. Asa. Nduri mugoni. Ni hindi ndiragonio. Na ici ndoto. Na ni ndirona uria na ngarigwo ndagitari ndananjira uria no ni anjira ya nia. Haya. Na njira wira uria mararutithania nao. Na ni indo ciothe ciigiriro haha. Na ndambiria guthecwo ndaikara uguo na ndaiga ndikuma na uguo. No ni okania njoya uguo. Ruo no kiroro na makiri o hamwe ngirigwa atiriri riu ndagitari akingũthũkira no ni tondu wa pain ya cindano kuingira haria ri ni ndare mundi kumura ni huyu. Yes. Nuona ndagitari ri luckily cindano ndionekire na dawa ni yaingira. Jesus. Na ndagitari niu ni arakario nenie nginya ndamwariria kanjira mimi sitaki mambo yako Caroline. Wewe ukumwambia kuna mtu amekuja akaninua. Riu ri ni ndirenda kumwira no nuona ni arakarire ningi umenya atiri spirit kiria ki haria ri still ni kira gu control rurimi rwaku ndungihota kwaria uguo urenda kuga. No ndagitari ni ranjira sitaki mambo yako ndamwa daktari akajira wacha sitaki story yako umenikasirisha unataka nipoteze license kwa nini unafanya hivyo si nimekwambia vile utakaa ukae hivyo wala ulikuwa unataka kufanya hivyo. Alikuinua akaenda ulimuona tena lu ajiko uri athire haria kona-ini ari so lu ndarikia ndagitari arikia kurakara ni acokiria kijira tiriri niongeleshe Caroline niambie ni nini ulikuwa unataka kuniambia. Asante kwa Mungu kwa sababu utakufa kwa mikono yangu. Ulikuwa unataka kujiua kwa mikono yangu lakini Mungu amekataa. Haya niiri niguo ndamwirire riu ni hao ndamwirire atiriri ni yule amefanya hivyo. Akijuria nani ngimwasi ule jamaa ako pale wea ndagitari akirora akijira ako wapi ngima ule jamaa ndiye amekuja kaniinua hapa kwa chini unamuona bado amenifanya hivi na akere no kiongwara-ina inio agithekaga asimairite agithekaga agikago ngira ndagitari uoni ule jamaa unataka kuniambia umuoni ule jamaa hizo vitu amevaa ametoa wapi akona gambuti za Jago Green akona apron ya Jago Green akona nini na gloves za nini za Jago Green bado mnataka kuniambia mumuoni unanitetesha kwa nini ndagitari makirorana na yangi na nurses helpers ayake correct makirorana maicoka makindora ndagitari ni gwigire atiriri tuendelee no ni ajirie pole sana agithie riu niguo ndaharurukirio giti giki harurukio gitanda tondu operation ya hemorrhoids ndikagwo ta ici ingi ndikagwo komete ikagwo kurumanite gitanda riu kiongo gikaikurukana guku kianda upside down akiharurukia na kija usinyamaze ukiona mtu useme usinyamaze uendelee kuongea mpaka tumalize. Riu ni ndamwaragiria ngamwariria nginya ngari akanjira ati umeongea sana sasa no ni ndiraigua makindema ni ndiraigua makiruta no ndiraigua ruo ruu no ni ndiraigua kuri undu maranjika ta kuhutahutia no tondu mugandu ndiraigua ni gutinia maratinia marikia ri makicoka makinjokania makindutania nginya belt ici manjohete guku makinjikira baba igikirwo ndawa ikiharukio riu ndagitari akiambiria kundariria ndaima ndacoka wodi ndagitari ni ukire kunjuria niambie vile ulisema kule ngimwire ngimucokerio oro uguo riu ni andumire father tondu institute thibitari irugamirirwo ni Catholic ni andumire father makemea disasirishwa okay twarie nake marore kana ni hallucination kana ni kaundu ta kau
makiona niguo ti gwitua ndiratua tondu wacokera o uria na father nĩaigire it happens. When you understand it spiritually niki ndiraiga no aya ri matingi understand tondu it is nothing to do with medical. So riu ni ndagithire ngikara kuu ngihona thutha wa thiku igiri ngihurira my husband thimu tiriri operation ile yari successful na indiraimire yani matingihura o numire agithomera kile. Sasa unataka nifanye nini? Kuja nikukule ama nikupeleke wapi? Si nilikwambia ukiingia theater unipigie, ulikata kunipigia saa hiyo. Hata saa hiyo acha kunipigia, unanipigia ya nini? So later ndacokire guconnect onatoka mundu ria ndonaga hari yari nikio giatumaga njirwo no mundu atumitwo nikio giatumaga mende ku make sure kana ndaingira theater tondu toko nake agika uguo ri ndamenyire nini ito ndina mwana theater ndiraingira. Yani unasetiwa tu Ngai agakuhonokia. No andu maigua tari jaba kwi andu mekuga this is jaba story. Ndacoka riu ndarwara ndahona ndacoka riu ndarwara riu guku ndirakwira ni maguru after kuma theater ndika mweri umwe ndacokire ngirwara niguo riu ngoja nginya maguru ngirwara ndateithagio ni kanitha. Not operation ya kurehera thina ni okay partly yario tondu ti andu ingi aria mathecagwo munyiginyigi ni magiana afare uinuri. Okay, no yageretie go succeed. So nui ugiinterfere na munyiginyigi ri umenye undu wothe no uhanike to munyiginyigi ni very sensitive. So rira ndacokire kurwara ri ndarwara muno ri andu akanitha ni mamuhurire thimu makinjitia namba ura wari chair lady akimuhurira thimu akimwira ni ndarwarire kimoke kunyona akiuga we ndangiuka tondu ciana ciakwa ri cie sawa nena mutumia ungi wenda ina atumia eri agikirwo tukwenda gukumenyithia nigetha tumenye uria tukudeal nake tukimenya ni tumenyithitie andu makihurira nginya my brothers makihurira my brother makihurira my sister gutire mundu wokire kunyona gutire mundu wendire gwitanio na brother. They didn't. Kwanza mahenani my brother henanire ni eguka na akihenania mucii ni oka na ni anyona ani maheni. My sister ire ndagitiga wira wake na no igwa ni ndikara riu ndi nyumba ndi mwonju miaka iri na matire maimira guka kunyona. Riu hindi iyo ri kiduration ni ki my husband ri ahurirwo thimu ri aiga nde we ndari na mutumia ungi ri muthuri wake mutumia ucio ari nake ni acokire akiya thimu namba akihura na mutumia ucio agikorwo ndaimite hau elder wa kanitha akimwira njirwo atiriri matinjui na ndigacoke kuhurira muthuri wake thimu kumudisturb. Mutumia akimwira tiwe wahura ni ndahura akiuga hata kama ni wewe akimwa muthuri wako ari ndari na atumia eri no mutumia umwe na ciana ni citu ciana ti ciake mumwire uguo agikua ri at least no turore kana no tumuhe kaburi wa guthikwo. Ngai kuma hau ndambirie kuhoya Ngai ngira Ngai ndukareke ngue riu nilikuwa nimekata tamaa ya kuishi lakini wacha niishi tu. Lakini sahi Mungu hetu muturire ungi mweru ndakwira kumanagia na hau ndambirie kuhoyaga hone. Ene mutumia ucio waririo guo thimu-ini ndanire mweri umwe atekite atakuite. What? Yes, she died. Ucio igire ni mekuhe kaburi mena mutumia uyo hikanetie uhikirio ndikarire mweri umwe. What happened to her? Ati anyitirwo ni cancer na ikimuraga na mweri umwe. No, that is spiritual. Kiu gikikwate kikidivato ndaikarire mweri umwe ni athikirwo. Rugiamberia kaburi karia urakwathikwo ri ucio karia marahe na kwanza karia majirani mekuhe ri majirani mekuhe ku mucii na we waku ndanathikwo ko athi guthikwo kwao ndathikirwo ku kaburi kau manyenjeire tiko athikirwo Kai athikirwo kundu kungi na igwa riu ri kiambiriria ngithie na mbere na kuhoya. Hindi mwe ni ndakinyire andu mathie
aria mokaga kundora mathi to ndiahotaga gwitwara ri nio matiga mahinga nyumba magoka kuhingura rucini moka ta imagine mathi nie ndakoma gwi kundu ndathiaga onani horo Karo gwi kundu ndathiaga na ndaigire undu ucio platform-ini yengi ndathia ngekora kundu guthaka kundu guthaka kwega kundu kwega taki hindi no uri wheelchair-ini ndi no ndi murwaru gitarahota nginya kwiyukiria ona gwitwara kioro o hwaini wakoma kana o hwaini every day goka rucini na ninjugaga atiri iyo ti hallucination tondu ndingirota no ndu umwe ndingi hallucinate no ndu umwe hanaine every day ni ndathiaga daily ngambata kuria ndathiaga ri ndaimirira ogu kuria ndaimagirira ri ndaimagirira o room iria ndakoraga njigiirwo hau everything was white gitanda kiria ndathia gukora hau njigiirwo ni ta reception hau hakagayo karumu karia ka waiting room gakwa kena gitanda ndathia ngakora everything white nginya gown yakwa iria ndirekira ndathia gwithamba iria mundu ethamba athia nayo bafu yari pure white iratu ri ni iratu iria cia kuikara nyumba cihana maguoya turio harukagio uguo rimwe ihana tari guoya wa ng'ondu ringi ihana tari baba pure muno ringi ihana tari ndogo ni ta ndirekira maguru ndogo-ini thiini no ni iratu ringi ihana tari yani ndingihota ku explain yakoragwo gwiki everything curtain iria ciakoragwo kuu ciarĩ cia white kuroka kindu gigacihuruta ikomboka ciothe iguru uguo ningi igacoka thi we cia white pure everything was white uria ndakoraga reception ri ni ungingira kundu wabici uria ukoraga reception ha hena receptionist ndiramuona koguo he kundu we urathie wakora nginya receptionist zia yes igira akanjira ingira haria uingiraga woka muthenya wa mbere no gwanjirire ingira hau niho waiting room yaku nowe haha ndingikwa ni mutumia kani mundurume tondu mugambo uria ndaigua ndungihota kuga ni wa mutumia kani wa mundurume no nduramuona nake tondu wathi kurora utheri uria wi hau ndungihota ku face na ona ho hahana ni ingiuga atia tondu nigua ora gutwikaga ati ni gutheru it is ti utheru gitanjika ati cleanliness it's pureless no nai uria ndire njeterere anjiraga kiu no kio kiugo kiria gwetaga kia mundu ingimenya tondu anjiraga atiriri wingira hau waiting room weterere jemedari uke nigetha akwire uria ugwika next nanyita jemedari ngamuria jemedari urikwa kaja General Kianga karibu General Kianga riu ndaingira hau General uyu okari nake ndingimuona no kuigua ndaigua mukinyo wake agioka kaingira wabici yake no nake ingira wabici ndungi face na kuri ringi ni ukuhia maitho kai ni utheri uria uraima na kuu na mwario wake uria araria ni ta migambo miingi turanirwo nuona araria atamuka kiugo kiraimana amplified voice yes and like echoed uraigua tari mundu aria kundu kuraihu kimugambo gikaima migambo miingi at once koguo ndungihota kumenya aria rugeriku kana igate no ne maraiguana wacoka rucini wakora we uria kanyumbaga anjiraga atiri nigetha njoke anjira jemedari gatiriri uthie bara murathie bara na jeshi iria urona ciukite cikirite indo cia bara ri murathie nao ngamuria ciakwa cia bara ciko akanje nikio murathie nao tondu we iria wina cio niwo kumateithia ngamara ni itakiri na kindu na ndina night dress na gown ino kanjira you can't see wezi ona no ithui ni tura uguo ndirakwira niguo so mambiriria kumatch magapa ho na ngigaki decide tugithie to ni ndakirwo thiiri ndekoraga uriri kai
ngaigua ũru ngarĩra tondu kuria kuma kwega na ndakwĩra atĩ ngĩcoka ũguo rĩrĩ ũguo kwĩrora rĩ gwĩkora rĩ mũrango nĩ kũhingũrwo ũrahingũrwo nĩ arĩa moka gũka kũrora ũrĩa ndaire rĩu arĩa magĩũkaga kũndeithia moka magakora ngĩrĩra makanjũria nĩkĩ ngamera niĩ kaba ingĩikara kũu ngũthiĩte nĩ kwega mũno mandũ mageka no makanjĩra ndĩna kĩongo kĩega warotire ta maita maigana ũgathiĩ ndathire ihinda inene mũno o mũthenya nĩyo yarĩ routine nĩ hakinyire handũ ũrenda hwaĩ-inĩ gũkinye ũthikwo ĩni nginya ngeharĩria na ngaiga ngũthiĩ na indo ciakwa nĩgetha rĩu ndathiĩ ndegere kuo na mũthenya ndadicidire nĩ ngũthiĩ na ndegere kuo njuge ndigũcoka ngwenda gũikara gũkũ rĩ mũthenya ũcio ndathire ndambata ngĩkora gate hinge ndingĩrire ndageria gwetha mũndũ ahingũrĩre rĩ hatirĩ mũndũ ndageria gwetha harĩa ingĩhingũrĩra rĩ nĩ gate itarĩ na handũ ha kũhingũrĩra no nĩ ũraci through nĩ ũrona kũrĩa wacamithio kũrĩa ũrĩa kũhana rĩu ngarigwo mana ngugĩte na nĩ monire nĩ ũtuire itua rĩu ndende gwĩka atĩ Ngai maũndũ maya nĩ mahapenaga yes it happened to me rĩu ndĩrakwĩra ũrĩa niĩ ndonire na ngĩcoka na kuma mũthenya ũcio ndiacokire gũthiĩ rĩngĩ nginya ndetua atĩ nĩ ndĩrenda ona ndĩrenda aya mainũkange nĩgetha ndiathire rĩu kuma hau rĩu ngĩgĩa na mũrimũ ũcio ũndũ ũcio ningĩ ũndũ ũcio ningĩ wona ndĩroka rĩ waiguire atĩ ningĩ rĩu kũrĩa thiaga rĩu ndonire atĩrĩrĩ anga nĩ kũhoya ngwambĩrĩria kũhoyaga nĩgetha aya marangĩraga rĩ mambĩrĩrie mahota kũringwo nĩ tha moke mangĩre Ngai tũthiĩ ngĩhoya kĩrĩa ndacokire kuona handũ ha gũthiĩ rĩ ndacokire kwĩona ndĩ handũ Riverbank haha ũguo mwena-inĩ kĩrũĩ kĩnene na rĩu ndĩ haha Riverbank-inĩ na maĩ nĩ matheru ndĩrona nginya mahiga kũrĩa thĩ marĩa me kũrĩa thĩ wa maĩ tũindo tũrĩa tuothe twĩ kũrĩa thĩ mahiga manene tũnini thamaki ndĩrona indo iria ikoragwo maĩ-inĩ kũrĩa no rĩu ndũgamĩte ũguo ngĩciria atĩrĩ rĩu handũ ha gũthiĩ kũrĩa thiaga rĩ ningĩ ndoka haha na no igua rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto nĩwona rĩu ngĩrigwo rĩu haha naho rĩ ngũringa atĩ athiĩ mũrĩmo ũrĩa na kũrĩa rĩ andũ me busy but they are happy arĩa me kũrĩa no me busy mũno rĩu ndĩraiga atĩrĩ ingĩmanjoinia atĩa mũrĩmo ũrĩa na hatirĩ kĩndũ handũ ha kũringĩra na rũĩ nĩ rũnene na ndũngĩtoboka tondũ nĩ ũrona ũriku waruo tondũ nĩ ũrona nginya thĩ no maĩ maya nĩ matheru crystal clear nĩguo ndaigire atĩrĩrĩ kĩreke nyue maĩ njoke na gũkũ ndaima nyambate ngĩthiĩ kũhutia maĩ ngĩrwo please don't ngĩthiĩ kũinamĩrĩra don't touch the water please don't rĩu ngĩrora no wanjĩra ũguo rĩ ngĩkora ningĩ nĩ rũcinĩ nĩ rũcinĩ na ndiarotie na kĩroto kĩu rĩngĩ rĩu nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ ona harĩa andũ makĩragwo nĩ hallucination rĩ zingine ingĩaca ingĩaca ndiugaga nĩ ndonire Jesu ndiugaga nĩ ndonire Ngai no nĩ ndigagwo andũ acio erĩ ndandiraga nao marĩ secretary and the general na kũu wathiaga nĩ kokoti matu-inĩ kwĩragwo kũhana ũguo nĩ kũndũ kwarĩ kwega ũguo kũndũ ona niĩ tarenda kuma kuo kwanza ndĩrigwo makĩnjĩra thiĩ mbara ngarigwo maranjĩra thiĩ mbara njera nĩguo nyuma comfortable kana ũkorwo no hĩndĩ ũrĩa mũrwaru bado ĩni akorwo bado nĩ mabocaga maũndũ macio bado ũthiĩ nake Ngai agakarega nawe ũgathiĩ wĩra waku ti mũthiru rudi but gũkũ nĩkuo ũgatũra na gũkũ kũhana ũũ but rudi na nĩkĩo njaririe ũhoro wa battlefield o harĩa kĩambĩrĩria nwanyita tondũ nderagwo njoke mbara-inĩ koguo Ngai nĩ akoragwo akĩmenya gũkũ thĩ tũkoragwo mbara-inĩ fight njaisha go back na ũtarĩkĩtie kũhotana mbara no nginya ũnge fight no nginya ũtũre ũrũaga nginya ũgathiĩ kũheo taji la ushindi tondũ arĩa ndonaga me kũrĩa rĩ matiarĩ na taji but they were very comfortable and very busy moving up and down one ndĩrora makĩhutia maĩ mau
Oni ndathi kutia nderirwo please don't. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa ona arĩa mathiĩte kuo matirĩ marona kĩrĩa gĩatũmire mathiĩ kuo nĩ gweterera metereire. Ndũrĩ watuo, cira ndũrĩ watuo. Cira gwĩ ithuothe nĩ ithuĩ rĩu hĩndĩ ya cira. Cira ndũrĩ wakinya. Ona matwetereire o kũrĩa. Rĩu ũgũcoka ho nĩ atĩa Karo? Ngũcoka honio nĩ Ngai. Tondũ ndĩrona ũkĩrĩ mwega. Nĩ ndahonire. No ni process tondu mundu ndokagira rimwe akahona. No kuma rĩrĩa ndonire kũrĩa ndathie na ndagirio kũingira rĩu ri ndatuire itua rĩa kũhoyaga. Anga mahoya maya nimo mahonirie. Ndatua itua rĩu nĩ kũhoya ngĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ngĩambĩrĩria gũtinda ngĩcokagira Psalms 118, I will not die, I will live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. I will not die. Ndatinda ngiuga ũguo ngĩcokera nginya ngĩambĩrĩria kũigua ndĩraigua ũguo ngaigua ndĩna kĩndũ kĩranjĩra ũkĩra rĩu geria gũkĩra. Ngambĩrĩria kwĩnyitĩrĩra itĩ ngarũgama, haya ngona nĩ ndĩrahota kũrũgama hanini. Ngĩthiĩ ũguo ngĩrikava ngĩhona. Though kwĩ maũndũ rĩu mangĩ maingĩ mahapenire kĩũndũ-inĩ kĩu gĩakwa gĩa kũhona na maritũ tondu ngoma ndetĩkagĩra nĩ mũhote. Nona ahũthagĩra nginya acio mũhoyaga nao, ahũthagĩra nginya acio mũgocaga nao, ahũthagĩra nginya acio magũteithagia gũkũ bring down again. Tondu nĩ arĩkĩtie kũmenya we wĩũ na ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhe chance tondu nĩ wonirio ndangĩkũhota. Nona koguo rĩ rĩu niĩ nĩ ndahona, nĩ ndacoka ndambĩrĩria rĩu gũikara mũtũrĩre wakwa wa kawaida, kwambĩrĩria gwethaga cibarũa cikĩagaga, ngona ngaga, no ndĩrabaiti na maũndũ mangoraga ngarigwo nĩ kũrĩa maimaga. Nĩ ndacokire rĩu ngĩthama kũu ndaikaraga, ngĩthiĩ kũndũ rĩu kũgeni na kũndũ kwerũ. Rĩu kũu nĩkuo ngoretwo ngĩrũĩra mbara ici ũraigua cia mũtũrĩre ici ndũĩte my friend. Nginya ngakinyaga handũ ha gũkorwo na thiri ũcio wa nyũmba, ngaremwo nĩ kũrĩha nyũmba, ngaremwo nĩ kwĩgũrĩra irio, ngakinya handũ ngakata tamaa. Nona ngona rĩu no ngwire. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte platform-inĩ ĩyo rĩ ndakinyĩte ndirĩ na kũrĩa ndathiaga, ndiarĩ na kũndũ, nĩ hingĩirwo nyũmba, ndirĩ na kũndũ gwa kũrara, ndirĩ na mũndũ ũrenda kũni accommodate. Ta mũthenya wa mbere ndahingĩrwo nyũmba ndararire handũ garage-inĩ. Ngĩcoka gũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria gũthĩnĩka, nĩguo ndathire ngĩaria na madam ũcio agĩtĩkĩra thiĩ njikare gwake. Hĩndĩ ĩno ndĩraikara gwake Ngai andũ maraima mburoti nja magathekerera, magatheka makĩhũranaga hĩũguo, na gũtirĩ mũndũ gatagatĩ kao ndahĩtĩria kana ũrĩ wahĩtĩria. Ngagera maũndũ maritũ, ngona haha harĩ mũndũ watuire itua atĩ okorwo nĩ ngũtũra muoyo na nĩ ngũtũra na thĩna. Nona okorwo nĩ ngũtũra muoyo ngũtũra na thĩna. Haya niĩ rĩ ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno njerũ rĩ ndaingĩra gũkũ rĩu njikaraga rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũina. Ndaina rĩ na ndarekondi rwĩmbo na ndaruta video, nĩ ndathire mũciĩ na kĩra andũ aitũ matiũĩ, mamenyire ndamĩra. Imagine my brother anjĩrire no icio nyĩmbo ciaku gũtirĩ kũndũ igathiĩ. Inyuĩ itaugĩte nĩguo anjĩrire gũtirĩ kũndũ igathiĩ. Aka nĩ kayo brother karĩa watharaga. Yes. Ndĩraririkana. My brother anjĩrire nyĩmbo ciakwa gũtirĩ kũndũ igathiĩ ataugĩte. True to his word. Na ndimenye akĩnjĩtia CD yakwa rĩa mbere ngĩmũtwarĩra, akĩnjĩtia rĩa kerĩ ngĩmũtwarĩra, akĩnjĩtia rĩa gatatũ ngĩmũra ndigũkũrehere ĩngĩ. Icio ngũrehire nĩ enough. Arakwĩra aratwara kũ? Ndiũĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndathi nginya kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa andũ arĩa marĩ ni support rĩ ngĩruta nyĩmbo icio nginya ndahoya chance ya kũina Ngai mu. Ngathi festival ngandĩkithia rwĩmbo nĩ ndĩrenda kũina kũgoca Ngai wakwa ũrĩa ũndathimĩte na kĩheo gĩkĩ. Ndaima festival ndathi ũguo mũndũ ũngĩ akaingĩra festival agathiĩ agakanja
kaiga ndaiga ndikuina ningĩ ndĩ handũ ndĩrathiĩ. he mũgeni ũrarĩ gũkũ tũraragia ũhoro wa music because I'm in that area of I myself andĩkĩrĩ na nyĩmbo YouTube na wĩinu wĩ mbara mũno wĩ mbara naguo ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ this is the room ngũhe aini magokaga tell your story, let us worship together tondũ gũtirĩ mũini mũnini na tondũ Ngai nĩahete that ministry ya accommodate come we worship tũkoragwo na worship yeah kũmbĩrĩria show nĩ ngũthondeka kaũndũ kau you're most welcome. Ndiĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo na aini aingĩ mũno show-inĩ ĩno gwĩciria hau nĩho hit melodies for Christ tondũ ndoria Ngai ũndũ ũcio kana that fellowship ĩrĩtagwo atĩa hit melodies for Christ gũtirĩ mũini mũnini na Ngai angĩkorwo nĩakũhete kĩheo gĩa gũcompose rwĩmbo ũgathiĩ ũkarekondi rwĩmbo ũngĩtwo wĩ upcoming atĩa haha nĩho tondũ mũndũ wothe woka show ndĩ mũini ndekirwo Ngai nĩegũtũteithia na nĩtũkoretwo ngĩhoera ũndũ ũcio wĩciria we nĩwe wa kerĩ ndera ũguo on camera so gĩkĩ nĩ gĩthima amen acio makwĩrire ndũkaina-rĩ ũgũkĩ worship gũkũ we have that moment angĩkorwo Ngai nĩaigĩte nĩakakinyia wĩini waku hana-rĩ ũkwo kwa mitambo by the way kamera ĩno ĩthiaga handũ hanene mũno hii kamera ifikangi kwa church peke yake kana kwa event peke yake iko all over the world so tweteretwo nĩ ũrĩa Ngai egwĩka na tondũ rũgano rwaku nĩ rũnene mũno Karo tũgũbanga next time tũtindatindĩke ndĩrona twakinya rĩrĩ nĩ wahutia hau ha wĩini ndaigua na niĩ mũndũ wĩna kĩo kĩa wĩini so tutakuanga na hiyo moment yes nitajua vile nitaipanga yes koguo nawe mwĩroreri wĩ hau ũhoere ũndũ ũcio korwo ũhoyaga na manaroho si watu wote nĩ ngoretwo ngĩhoera kaũndũ kau we wanahinyĩrĩrio I've been in praise and worship kũrĩa ũrahinyĩrĩrio mũno I've been there so hĩndĩ yothe mũini ahutio nĩ njiguaga nĩ ndahutio na njĩra ĩngĩ and maybe that's the reason why Ngai ahete mũtambo ũyũ wa umĩrĩria show wa kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa watindĩkirwo ndakanaumĩre tondũ wĩini is a ministry na by the way ũngĩthiĩ kũndũ umwo rwĩmbo kanitha-rĩ nĩ ũkwĩhe that chance you can tondũ kwĩna protocols and this is the channel wĩini o wothe wĩna kĩheo kĩa wĩini Orich Sadi Muigai 0728753494 tumenye ũrĩa tũgũtindĩka ministry mwena ũyũ tondũ Ngai no nginya ahunjio episode ĩyo ĩngĩ ndĩrona tũkambia rĩrĩ nĩ wahona magũrũ rĩu nĩ wanjia kũhoya ibarũa rĩu nĩho episode ĩyo ĩgũcĩka hau nĩho twakinyia tũmenye mũtũrĩre wa Karo waikarire atĩa yeah true na nĩ ũkũheana namba yaku haha ũngĩenda kũnyitĩrĩra Karo na njĩra o yothe gwĩciria nĩ ũraigua mũtũrĩre wake ũkoretwo ups and down I don't do charity no he mũndũ thikagĩrĩria ngaigua mũndũ nĩ arabatara ũteithio heana namba yaku kĩrĩ show tũrahinga rĩu namba yakwa kana ciugo ciaku cia mũico and then you give your number okay nĩ kiugo kĩrĩa ingĩhe gũthikĩrĩria gĩa kũmũmĩrĩria nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ona rĩ makũnyarira ona makwagagia
ihinda rĩa ũrĩa gũkwagagio nĩ ikuhĩ, no rĩa Ngai gũkũrathima rĩ hakuhĩ. Niĩ njagagĩtio nĩ andũ, ngahingagĩrwo nyũmba, ngaga gĩa kũrĩa, ngahoyaga irio cia kũrĩa na ndĩna moko, ngathiĩ kũrutĩra wĩra andũ, ngamarutĩra wĩra, makaga kũndĩha, makandunya mbia. Nĩ ndĩ kĩheo gĩa kũruga, thiaga ngarugĩra andũ wĩra mũritũ nginya wa kũmarugĩra nginya indo ta samosa nĩguo ciĩ hinya. Mũndũ agakwĩra atĩ nitakuwekea pesa, ũgũtũra ũmwĩtagia na ndagakũrĩha. Nginya ngakinya harĩa nginyĩte thaa ici, nginya ona tũraragia na my sister akĩnjĩra njuke, ngamwĩra nginya ũrĩa ndĩ mũhũtu, nginya ndirĩ na gĩa kũrĩa, nyũmba ĩrorete kũhingwo. No ngwenda gũkũmĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩonaga arĩa makũnyariraga, nĩonaga mathĩna marĩa magũtangaga. Na gwĩ gũkũ thĩ, ndigũkwĩra atĩ mbara nĩ irathira na ihenya. Tumaga mbara, tũkaingĩra iria ingĩ. No ngwenda gũkũmĩrĩria na ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 4 verse 17 and 18. Atĩ Paul aigire nĩ ndũĩte mbara na ngatoria, na rĩu njetereire kũheo taji ya ushindi. Koguo nĩ kuuga atĩrĩ, nĩ ũkũrũa mbara, no ũkahotana tondũ Ngai e hamwe nawe. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na kũnjindorera. Namba yakwa ya thimũ ũrĩa ũngĩenda kũnyitĩrĩra nĩ 0722 169 507, 0722 169 507. Njĩtagwo Caroline Wanjikũ wa Njeri, no kaingĩ riumagĩra Caroline Njeri. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ Caro nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra kwĩitũrũra. Kwĩitũrũra nĩ kũhona, kũhona ngoro yaku. At the moment wa share your story, he mũndũ ũragerera kaũndũ ta kau thaa ici. Na siri nimeona hapa ni maombi. Siri ni maombi. Titingĩ ndũngĩhota gwĩtiria ũtarĩ na Ngai. Nĩkĩo ũrona Caro thaa ici, ona ngĩrwo ateme ihenya no egũtema ihenya. Cio nĩguo story yake. She was a cripple. Atuĩkire ta cripple ndahota gũthiĩ. But right now, this is a testimony. Amen. Ũkorwo ndĩ kũnyitĩrĩra Caro, naigua nyũmba yake, kwĩna maũndũ maingĩ arĩa tũrĩ. We wĩ mũrathime na wĩna guoko gwa kũheana. Ndiũkũhingĩrĩria. Namba yake nĩ aheana. No nĩ njugaga andũ arĩa makona ithako. No ithako rĩho we. Tondũ Caro nĩ mũthaka. Thank you. Tũciaga maũndũ nĩ ta twamenyanĩire mĩtambo-inĩ. Tũgacĩa. Kuonie ndaiga atĩ ũna Maria njĩraga agereire Ngai. She look beautiful. It is God. This is the glory, what we call the glory of the Lord. Atĩ wĩna Ngai arĩ kwĩruhagĩria hinya. Nĩ kwerũhio, renew your strength. Nona agakũhe glory yake atĩ mũndũ akona hai. Unapitia hayo. It is God. Caro is a testimony. Ciana ciaku kwanza tũtanathiĩ ciĩ kũrĩ thaa ici. Maikaraga kũu kwa mũthuri wakwa. Ũcio warĩ mũthuri wakwa, sorry, toti mũthuri wakwa rĩu nĩ arĩ na family ĩngĩ, no maikaraga kũu. Okay. No ũcio mũnene rĩ nĩ ndĩmwaragĩria mũno, ona ngamwĩra oke, tondũ nĩ anjĩraga nĩ ageragĩra maũndũ maritũ mũno. Nĩ atesagwo mũno, especially nĩ mũtumia ũcio wacokire kũhikio nĩ baba wao ũrĩa menake thaa ici. Na nĩ anjĩraga nĩ atesagwo mũno. Na nĩ ngũkuonia message imwe twaragia nake, ngĩgeria kũmũthaitha oke. Tondũ niĩ ndingĩhota gũthiĩ kũmũruta kũndũ kũrĩa. No we tondũ nĩ mũgima rĩu no oke. No akanjĩra ndingĩũka mamu, tondũ gũka gũkuongerera mathĩna na njagĩrĩirwo nĩ gũka gũgũteithia. Na ndirĩ na njĩra ya gũgũteithia. No akanjĩra nĩ ahoyagĩra Ngai, na nĩ ngamwĩra ndĩmũhoyaga nĩ tũhoyanagĩra. No ũcio ũngĩ mũnini ona kwaranĩria tũtiaranagĩria. Eragwo nginya nume, akandũmĩra message cia kũnuma na hatarĩ gĩtũmi. No na niĩ njikaraga ũguo ngahorera Ngai atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩkinya amenya andũ acio nĩ mamũhũthagĩra ũru rĩ, ndakanuma rĩngĩ. Mĩaka igana rĩ mũtarĩ muonana? Twĩrĩganĩte, ũcio mũnini twĩrĩganĩte nake 2020 December. 2020, about 6 years. Yes. Oh God. God. Mĩaka 5. Ũyũ ũngĩ nĩ tuonanaga ũguo, tondũ na hĩndĩ nĩ ndĩ kũhe karũgano gake ka hĩndĩ arakomete thibitarĩ nake. Okay. Rũgano rũritũ mũno. Ndamenyire mwana wakwa hakuhĩ kuma thibitarĩ.
e thibitari nginya mbica icio ndamukora thibitari ndahurire mbica haha ngigua uru muno tondu my brother na my sister they knew it and they didn't tell me. Rugano no rukwenderea na tugakinya hau tumenye uria gwathire muno Karo nyitirirai Karo haria mungihota mundu muteithia ni Ngai mundu murathime ni Ngai mumunyitirire emotionally no muhurire no mwire muhoe nake kumumiriria na kumwira life must go on tugukua ni gutura muoyo urahage mawiko ma Ngai uguo niguo turenda no imaramari iria cihuragira mundu ni ngukuhikia anga ndirakuonire kwa umiriria show wewe chunga uga guku netuhoyaga guku gututienda itheru ria muthemba tucio twambirie na Ngai na Ngai ni haria aratutwara Karo true na njuga mugeni wothe woka ikarire gite kiu her life his life will never be the same again au ni twakinyia mwisho atafarira itu muthenya wa muthi nginya kiumia giukite tuonane bye bye we are out.